Gikuyu-ini tene mundurume angiaunire mburi ene kuguru atumagirwo athuri a kiama agatocwo mburi, no matuko-ini maya ciana cia airetu ciranangwo na gutigirwo murigo wa ureri una kana mirimu. Ngerekano njega ri kairetu gaka ka miaka 18 karia ni ka form 1 karia gatigitwo na murigo wa gukua nda ya mundurume uria kaugite uriganitie na kwao na ari na muka, no ni agakunyire bakiriria gatumitwo ni ucio wega gatware thimu kuo ikirwo mwaki. Ndatumitwo ndware thimu, athi gutwara thimu mundu ucio akinyita na kijira ndoka kuga uguo no kunjuraga. Ngero eno yekekire itura-ini riri ria Kabuta mwena wa Mukuru-ini Nyeri, na riria kairetu kamenyire ati ni kohire nda thutha wa guconwo munyu wa iriuko na kumenya uria ucio we anakahekirira gia kuringa nguo na gwituma, gagikunja mburi na roa nginya tauni-ini ya Murang'a gwetha nyina uria ni cehura tauni-ini ino. Ndathire Murang'a gwetha mbeca tondu ndingiathire guceria mam tondu onake ndehotete, riu ni ngiona wega nithie ngethe wira. Matuko ni nguririria mukairetu gatukithagia o nduko gatari kona nyina, no marigiririo gakiona murangiri umwe wa murango uria wakerire ni agukahe oraro, ende murangiri uyu akirigiriria na kairetu gaka nyumba yake kuria araire agigakunya baki nginya gugithereruka. Murang'a hagiuka mwanake akijira ni guthi kungurira irio na hakurara, tugithi nake ni ndarikia kuria tukiinuka akinjira okorwo tutigukoma nake ni kunyingata, tugikoma nake kiroko tugiukira tugiuka akinjokio haria ndutite. Kairetu gagatariria uria gataritwo karute nda iyo na kugura ndawa iria itumikaga gwikira atumia aritu ruo riria maga kuhinguka njira ya uciari raithi. Mbere ya kairetu gaka kanyuite ndawa ino kiroko gagicemania na mutumia umwe uria wethumburire kumenya niki gitumite gakorwo gakiagaga handu hamwe ta gukwikurekia matuko maigana una, na hau kairetu gakihinguka ngoro na gutariria thina wako kuria gathaithire mutumia ucio akahe handu kangianyuiriire ndawa iyo niguo karute ihu. Otuiria witu gatutwara nginya thibitari ya Murang'a level 5 kuria kairetu gaka gathimirwo karugamirirwo ni muruti wira wa ugima wa mwiri wa muingi na kuonekana ni makaraire gakianangwo ni murangiri murango. Ndeto ikumithitio na urito ni minister wa ugima wa mwiri Murang'a Joseph Bai. Kairetu gakiandikithia rivoti borithi ya uria kahirirwo ihu uria kanangirwo ni murangiri na macungiriro kwenderio ndawa ya kuruta ihu. Uthuthuria witu gatwerekeria mwena wa Mukuru-ini Nyeri kuria turacemania na ucowe wa kairetu. Kumira barabara ri ni ndiamuonire, ngimucothereria ngimwaga, ngithunguka na guku kwa ndwaya ngikora ndari kuo, ndakora atari kuo ri ngiambata nginya okuu thibitari ngimuria ni mwamuona, akinjira aca tutinamuona, akinjira thie muceke, nie ngigithie kuu nginya mikawa-ini kumurora, ngicoka ngimwaga, ngicoka ngiuka guku. Abitha wa ciana Murang'a agiikia muhwa. Riu ni twamu advice ona nda ina mieri 3 athia report ni mundu ramenyeka ndaigwa ni neighbor etagwo Mwangi na family athia report rucio borithi. Guku mutarani ti Susan Njagi akiaririria ndeto ici. Hoya thirikari ona andu aria marakorwo mekite giko kiu tondu mostly ni andu agima moerwo hatua tondu ici ni ciana nini iranangwo na irathukirio maica mao, na kuona riu undu uyu wi moko-ini ma thirikari ni mwihoko wa aciari aingi ati arume ihunguyo aria maragira kiene mwana wa kairetu na kumakunya bakini magukinyukirio ikinya ria watho. Na kuona ciiko cia airetu a thukuru gukorwo makihirwo mahuneithiete na mbere na kuongerereka, kiuria kinene muingi uria yuria ni kana ihoto cia muiretu ta uyu ni igukorwo ikioneka, kuona andu aria makoretwo makigera ngero eno ni andu agima na angi mari na micii yao. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi Ndigi Maguru ndi thiini wa kaunti ya Nyeri
Ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi.